Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũrĩa Ngai arathimaga ciana ciake nĩ ũndũ wa kũmũtungata. Tũrarora examples iria twĩnacio thĩinĩ wa maandĩko cia andũ matungatire Ngai na Ngai agĩtuĩka wa kũmaririkana. Twĩ mweri wa June, nĩndĩretĩkia mũthenya wa ira nĩ ũrarĩ na mũthenya mwega wa Madaraka Day, na nĩ tũrerutire tũrona atĩ wĩyathi wa ma wonekanaga rĩrĩa twaneana choices citũ kũrĩ Ngai, na rĩrĩa twera Ngai ithuĩ tũtingĩhota gũthura, mwathani nĩwe twathura nake agatũthurĩra. Na reke ngwĩre ti tũhũ gũturia ndu ũkamatha Ngai, ti tũhũ gũtungata Ngai, ti tũhũ gũtwarana na Ngai. Ngai angĩrotũteithia. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone ũhonio ũrĩa umanaga na gũtungata. Ngai nĩ akoragwo na ũhonio aheaga ciana ciake rĩrĩa mamũtungata. Nĩtuonire ũrĩa gũtungata Ngai gũkoragwo na umithio na ũrĩa gũkoragwo na irathimo ciumanaga na kũmũtungata. But at the same time nĩ gũkoragwo na mũtino. Tuonire mũtino ũrĩa wakorire Anania nĩ ũndũ wa kũhenania, nĩ ũndũ wa ũhinga thĩinĩ wa ũtungata. No to ũguo, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mega Ngai arehaga thĩinĩ wa rĩrĩa twamũtungata na ngoro yumĩranĩte. Ũmũthĩ ndĩrenda tũririkane ũhoro wĩ mũthamaki ũmwe. Mũthamaki ũyũ etagwo Hezekia, na arĩ mũthamaki wendete Ngai na wetigĩrĩte Ngai. Na ithe wa Hezekia ndarĩ mũndũ mwĩtigĩri Ngai, nĩ mũndũ warĩ na ũhoro wa kwagana, ũhoro wa kũhoya mĩhianano, no Hezekia nĩ arĩ na ngoro ya kũmatha Ngai na kũmũtungata. Na reke ngwĩre my brother, my sister, Hezekia nĩwe wacokire kinya ũhoro wĩgiĩ Passover, ũhoro wĩgiĩ gũkũhoya Ngai thĩinĩ wa hekaru, akĩririkania andũ atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo Bathaka na kinya magĩtuĩka a gũtungatĩra Ngai thĩinĩ wa Bathaka. Ũguo nĩ arĩ mũthamaki wetigĩrĩte Ngai na nĩ arĩ mũthamaki watungataga Ngai. No ona andũ ega nĩ manyitagwo nĩ maũru, na nĩ hakinyire handũ Hezekia akĩrwara. Na rĩrĩa arwarire, gũgĩkinya handũ ngwĩciria nĩ ahoete na akamatha Ngai, agĩtĩkagia Ngai no amũhonie, no unfortunately ndaigana kũhona. Ngai atũmire mũnabii wetagwo Isaia athiĩ amwĩre nĩ ũgũkua. Na gĩthiĩ akĩmwĩra rĩu wee wĩbange, nĩndĩramenya nĩ ũrĩrĩte, nĩ ũmathĩte Ngai, no mũbango wa Ngai kũrĩ we nĩ atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũgũkua. Na no nyende tũririkane ũrĩa maũndũ makuaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tokorwo to mĩrĩ itũ ikinyaga tũkarwara tũgatuĩka no nginya tũkue, aca. Nĩ kũrĩ relationships ikuaga, nĩ kũrĩ biacara ikuaga, nĩ kũrĩ mawĩra makuaga, nĩ kũrĩ morata makuaga, nĩ kũrĩ na cioneki ikuaga, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno makuaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na maũndũ maya no mariũke korwo twatungatĩra Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hezekia nĩ amenyire atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũtarĩaga ngũrũ, nĩ kũrĩ Ngai ũrĩhaga arĩa mamũtungatagĩra, nĩ kũrĩ Ngai ũtarĩhaga wega na ũru, na nĩ kũrĩ Ngai ũririkanaga arĩa mamwendete. Ona rĩtwa ũguo nĩ mũnabii warĩ wa hinya mũno wetagwo Isaia, maandĩko maigaga acokire rũthingo-inĩ. Tareke tũthome maandĩko macio thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 38. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 38. Matukũ-inĩ macio Hezekia akĩrwara hakuhĩ akue. Mũnabii Isaia mũrũ wa Amozu agĩthiĩ kũrĩ we akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, thondeka maũndũ ma mũciĩ waku tondũ nĩ ũgũkua, ndũkũhona. Hezekia akĩhũgũra ũthiũ wake akĩrora rũthingo-inĩ na akĩhoya Jehova akiuga atĩrĩ, we Jehova ririkana ũrĩa ngoretwo ngĩthiĩ na mĩthiĩre ya kwĩhokeka mbere yaku, na ngeheana na ngoro yakwa yothe na ngeka ũrĩa kwagĩrĩire mawatho-inĩ maku. Nake Hezekia akĩrĩra mũno. Ndio kiugo kĩa Jehova gĩgĩkinyĩra Isaia akĩrwo atĩrĩ, coka ũkere Hezekia atĩrĩ, Jehova Ngai wa thoguo Daudi ekuuga ũũ, nĩ njiguĩte ihoya rĩaku na ngona maithori maku, nĩ ngũkuongerera mĩaka 15 ya gũtũũra muoyo. Nĩ ngũkũhonia hamwe na itũũra rĩrĩ inene kuma guoko-inĩ kwa mũthamaki wa Ashuri, nĩ ngũgitĩra itũũra rĩrĩ inene. Kĩu kĩarĩ kiugo kĩa Ngai. Ona angĩkorwo judgment nĩ ahĩtũkĩtio atĩ Hezekia nĩ egũkua, akĩririkania Ngai ũtungata wake, akĩririkania Ngai ũrĩa amwendete, akĩririkania Ngai ũrĩa twaranĩte nake. Na reke ngwĩre
Ngai nĩonire maithori ma Hezekia, Ngai nĩaiguire mũkayo wa Hezekia na agiũka nĩgetha atuĩke wa kũmũteithia, akĩmwĩra ndũkamake, nĩngũrũgama hamwe nawe na nĩngũgũteithia. Nĩha ũngĩra Ngai aririkane ũtungata waku mũthenya ũmũthĩ? Nĩkĩ kĩhakuhĩ gũkua? Nĩ kĩoneki kĩrĩkũ kĩrathirĩrĩkĩra? Nĩ relationship ĩrĩkũ ĩrakua? Nĩ kĩhiko kĩrĩkũ kĩrakua? Na no ũgĩtware mbere ya Ngai wĩre Mwathani, ririkana ũtungata wakwa, ririkana ũrĩa ndanahunjia, ririkana andũ ndanomĩrĩria, ririkana andũ ndanahoera, ririkana ũtungata wakwa ũrĩa Ngai aririkanire Hezekia. My brother na my sister, no akũririkane. Ngai akũrathime. Reke tũhoe hamwe. Nĩtwagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩra na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ nĩ kũrĩ ũhonio ũrehaga kũhĩtũkĩra ũtungata. Nĩwaiguire mũkayo wa Hezekia rĩrĩa akũrĩrĩire hakuhĩ gũkua, na agĩkũririkania ũtungata ũrĩa agũtungatĩte naguo, na Mwathani ũkĩmũhonia na ũkĩmuongerera matukũ. Nĩkĩ ingĩhoera my brother na my sister arĩa mangĩkorwo makĩhĩtũkĩra hatĩka-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani magĩkũririkania ũtungata wao, magĩkũririkania wĩhokeku wao, magĩkũrĩrĩra na magĩkũmatha nĩgetha ũmaririkane. Igua kayũ kao ũrĩa waiguire kayũ ka Hezekia, no ũtuĩke wa kũmacokeria, no ũtuĩke wa kũmonekana, no ũtuĩke wa kũmeka wega, tondũ nĩ ũrehaga ũhonio kũhĩtũkĩra ũtungata witũ. Nĩkĩo nĩtwagũtĩa na nĩtwagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime na gwĩke wega. Yo nĩyo topic itu, ũhonio wa ũtungata. Ngai nĩahonagia maũndũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩrĩa twamũtungata na ngoro ĩhokekete. Ndirakũici mũthenya ũyũ ũrĩtwo nĩ tha cia Ngai na ũtugi wake, na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera na kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Ndĩrona comment cianyu. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thengio mũno nĩ ũndũ wa comment yaku, my sister na my brother. Ona nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Nĩngwendete wĩ kĩrathimo na wĩndũ wa magegania, ũgĩe na mweri ũrathimĩtwo nĩ ũtugi wake na wikendi ya ũhotani. Asante sana. Ngai agwĩke wega. Thank you.